Tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo kiumia gĩkĩ ĩingĩrĩte mwena wa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Na gũkũ tũracemania na mũndũrũme ũyũ John Mbugua Honest. Wathe wake nĩ wa kũgũrũ na nĩ mũteti mwena ũyũ wa Naikuru. Rĩu arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya kũriũnga matũũra-inĩ ma Bahati akĩaranĩria na aikari mwena ũyũ. Honest Mbugua no mwonjoria taũni-inĩ ya Naikuru. Nĩ mwendia woma wa mabuku. Ona arĩ na wĩra mũingĩ araruta nĩ arahe kamweke ga kũmũmenya makĩria na nĩgetha njĩtĩkie wathe ti kwĩremwo. Na wathe wakwa umanire na mutino wa barabara mwaka wa 1994 April. Ndatwarithagia motorbike, ngari ĩgĩkĩcomokana kũu kando ũguo ĩgĩũka ĩkĩngũthana mwena ũyũ wa kũgũrũ na ĩkĩthũkia kũgũrũ. Icoka ngĩrutwo hau nĩguo ndathire thibitarĩ, ndaikaraga Turũkana hĩndĩ ĩyo nĩguo ndathomithagia, na kuma hĩndĩ ĩyo ngĩgĩcoka ngĩthiĩ thibitarĩ ya War Memorial Eldoret, na kũgũrũ kũu gũkĩoneka gũtingĩahonire tondũ nĩ kwagũthĩtwo gũgathũka mũno gĩtuĩka no nginya kũrengwo. Wari ũndũ mũritũ mũno gwĩtĩkĩra atĩ no ũrengwo kũgũrũ, tondũ niĩ nĩ ndatũraga nyonete andũ marathiĩ na mĩtĩ matarĩ na kũgũrũ, no ndiecirĩtie atĩ niĩ no ngorwo ndĩ ũmwe wa andũ acio, tondũ ona no onaga andũ aingĩ matũnganaga na andũ barabara-inĩ, ũkona mũndũ nĩ mwonju no ndũngĩmwĩciria tondũ ona ti wanyu ona ndũrĩ na bata nake, ũgoka ũthiĩte, no ũkĩimagine hĩndĩ ĩyo rĩu ũgĩtuĩka atĩ rĩu nĩwe. Ndagĩtarĩ nĩguo acokire kũu, ndamenyire thutha wa thikũ mũgwanja ndĩ thibitarĩ tondũ ndarĩ na ruo rũnene mũno, na nĩ guokire ndagĩtarĩ thutha wa kũigua agĩkĩthima wega akĩnjĩra nĩ ngwenda harĩa ndatheca ũkauga nĩ ha. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa athecire ambĩrĩirie kũgũrũ na harĩa thĩ, rĩrĩa akinyire igũrũ rĩa iru nĩguo ndaiguire ruo. Akĩnjĩra rĩu hau waiguĩra ruo rĩ nĩho kũgũrũ kũu kwĩna muoyo, kũu kũngĩ guothe nĩ gũthiru. Ona ũngĩtwarwo thibitarĩ ĩrĩa njega gũkũ bũrũri ũyũ wothe nginya nja ya bũrũri ndũngĩhona, kũgũrũ kũu no kũrengirwo. Hĩndĩ ndaiguire agweta ũhoro wa kũrengwo, niĩ no kũmũingata ndamũingatire. Ndagĩtarĩ ũcio nake kumbĩra na mũrengite na ndiendire arie na niĩ hĩndĩ ĩngĩ, ona ndiendire kũmuona. Agĩa na mũtino nĩ atuire itua rĩa kwĩĩtĩkĩra. Nĩ aheire karũgano kamwe karĩ kandeithirie mũno, tondũ anjĩrire akĩamba akĩnjĩra we etagwo Dr. Kĩndore, akĩnjĩra nĩ ngwenda ngũhe rũgano rwakwa wa gũtuĩka Kĩndore nĩkĩ. Akĩnjĩra tiguo ndaciarirwo, akĩnengera kĩbandĩ gĩake akĩnjĩra tathoma, akĩnjĩra ngĩona andĩkĩtwo James Kĩndore Mwangi. Rĩu nĩguo akĩheire story, akĩnjĩra rĩtwa rĩrĩ Kĩndore rĩtiarĩ rĩakwa, tirio ndaciarĩtwo narĩo. Akĩnjĩra Estadadi Ture mathakaga kamũbira karĩa gathondekagwo na maratathi ga ciana nini, nĩ agĩthire akĩmici mũbira akĩgũtha kũgũrũ gwa kĩmwana, na kĩarĩ kĩmwana kĩnene, kĩara gĩkĩ gĩake gĩa kũgũrũ gĩgĩthiĩ mwena gĩkĩanjia gũkua kahora nĩguo anjirie kũigua kĩara kĩu gĩkĩganda. Agĩtwarwo thibitarĩ nĩ nyina akĩrwo kĩara gĩkĩ gĩtinĩrio haha ũguo nĩgetha tondũ nĩho gĩkuĩte gĩtigwo kũu kũngĩ, nyina akĩrega. Finally gĩacokire gĩkua gĩothe gĩkĩrengwo. Rĩu korwo nĩ etĩkĩrĩte mbere angĩarengetwo handũ hanini, no rĩu tondũ aciari ake nĩ marengire arengirwo gĩothe. Agĩkĩnjĩra rĩrĩa arengirwo kĩara kĩu gĩothe, na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ iratũ, andũ matiagĩkagĩra iratũ. Rĩu nĩ athekagĩrĩrwo nĩ ciana iria ingĩ mũno, thaa ciothe andũ makamwĩra enda huko kijana bila Kĩndore, enda huko. Rĩu akarakara mũno, oerwo ũguo akarakara na akaigua ruo rũingĩ mũno. Nĩ athire agĩthitanga mwana ũmwe wa mũthirĩkagia kwĩ mwarimũ akĩmwĩra tondũ ciana ciakwĩra ndũrĩ na kĩararĩ merage ndirĩ, noguo nĩguo kwagĩrĩire, na niĩ ona okorwo ndirĩ kĩararĩ nĩ ndĩmũcindaga mathabu, koguo magwĩta we ndũgatindanage naguo. Agĩĩtĩkĩra rĩtwa rĩu na agĩĩtĩkĩra ndarĩ na kĩara na agĩikara ũguo, na akiuga nĩ egũthoma mũthenya ũmwe agatuĩka ndagĩtarĩ. Kĩara kĩu handũ hake mũthumbũre gĩatuĩkire motivating factor, agĩthoma agĩtuĩka ndagĩtarĩ, agĩtuĩka surgeon. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa areheire kũgũrũ rũgano rwa akĩnjĩra rĩu rĩ, ngwĩra ũndũ ũmwe, we hakiri ciaku ciĩho na nĩ njega, na ũhoro wa gũkorwo atĩ ndũrĩ na kĩga kĩmwe twaruta gĩtina kũgiria wĩkĩra ũrĩkaga. Anjũririe atĩrĩrĩ, andũ arĩa marutaga obici-rĩ na arĩa mabiĩkaga kũrĩa njarĩ
mena ciĩga cio ciothe no koragwo munene no mbeca iria nyingĩ no rutaga ofici koguo kĩrĩa ũrabatara rĩ ti gũteng'era kana gũthiaga na kũu nja nĩ hakiri ciaku tondũ nĩ njega no irute wĩra we no ũrĩraga mũndũ thiĩ agathiĩ na ũkamũrĩha thiĩ hana no thiĩ hana no gacoka rĩu hĩndĩ ĩrĩa aheire story ũkĩigua nĩ ndaiganĩra kĩmwe nĩ ndetĩkĩra no nguo ndagĩthire theater ũkĩrengwo that was 1994 hau kĩndũ August nĩ tondũ accident yarĩ ya April na niĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra atĩ ũguo nĩguo kũrĩ niĩ ndaikarire thibitarĩ 11 days only nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra meciria makwa magĩgĩtĩkĩra na ũndũ ũcio ngĩona nĩ mwega na ngĩwĩtĩkĩra atĩ ndirĩ na kũgũrũ na ndirĩ na kuna gũtigacoka hĩndĩ ĩngĩ andũ arĩa maragĩa na mawathe rĩngĩ mũndũ wa mũndũ mũgima either njĩra ya kũrwara kana ajali cia barabara mũtũrĩre rĩ nĩ ũrĩa ũngĩwoya mũtu ũngĩtua we nĩ wathira mindset yaku wetue nĩ wathira physically ũrĩikaraga tondũ ũngĩrora mũndũ ombĩtwo rĩ nĩgetha ũthiĩ ũkoya ibuku ta rĩrĩ ũguo ũthiĩ ũrĩa yambagĩrĩria in the mind ĩgacoka ũkahota ũngĩtua ndũngĩhota kuona ndũngĩhota kuoya koguo mangĩĩtĩkia gũtirĩ ũndũ mũndũ atangĩka onokorwo ti ũndũ mũnene rĩ you can still be productive in whatever way you are ona kana ũraruta wĩra ũikarĩte thĩ no ũhote gũtuĩka mũndũ productive no tige kwĩiguĩra tha ndũkanaikare ũguo wĩiguĩre tha tondũ wĩna muoyo kũrĩ ũkuire ndecokagia kuona ena wathe ũrĩa gwathire rĩ TSC tondũ nĩ yatwandĩkĩte rĩ nĩ etĩkĩririe thiĩ ngarute wĩra ofici na hĩndĩ ĩyo noguo ndagũrire kũgũrũ wa gwĩkĩra ndingĩakĩhotire gwĩkĩra kwa bata tondũ ndiakĩna mbeca nyingĩ na kwĩ mbeca nene kwa goro mũno no kũrĩa ndabondire ngĩkĩra na ndekĩra kuma hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ kũruta wĩra ofici ya gĩthomo ũndũ itegũtinda ngĩbatara gũthiĩ kũraihu kana kũwoku mũno na ndahotire gũcabu andũ gũtara wĩra wa gũtara arimũ